Maya ni mammaria tukuhaririye inoro hwaini. President William Ruto kwa ubariri gogona ria gukunurwo kwa muthikafu Henry Juma. Munini wa President Rigathi Gachagua kurutamukana kuri buruka ruhonge-ini rwa uremi. Arutwo ngiri ĩmwe kugunĩkana ũteithio wa bithi kuma kuri bengi ya Equity. Kugeithio hari ungikoro wiroreire no ni session ya Inoro TV ciharite wega thaa imwe mathama hwaini mathama kumenyithia maria tukuhaririye nake mutauri witu na njira ciko ni wagere wa mashareni njitagwo Ken Oakraya. President William Ruto ni oritie arimi a Kitale county ya Trans Nzoia mearikithie mufango-ini wa thirikari wa arimi kuheo fataraitha niguo kumateithiriria kuongerera magetha mao niguo kuhurana na ngaragu. Akiaria hindi ya gukunurwo kwa muthikafu wa Kitale Henry Juma Ondonya, Ruto augite thirikari iri na mufango wa kwarandura tauni ya Kitale hamwe thiete na mbere na gukora. Mwariki Thomas Wadi ya Murithi ni aratuigure kujege kina ripoti ino. Igongona ria mithari ya gukunurwo kwa Henry Juma Ondonya ugutwika muthikabu wa keri diocese ya Kitale ni kuo gutumite aikari ya county ya Trans Nzoia magenero ni President William Ruto bamwe na atongoria angi thirikari-ini. President akiuria arimi aya meyandikithie mubango-ini wa thirikari wa kube arimi fertilizer niguo kuongerera maketha mao. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na nyinyi kama wakulima. Tayari tuko na mbolea mifuko milioni 4 ambayo tutawasaidia muweze kuendesha kilimo, tuzalishe chakula. Ruto ereire aikari ya Kitale ati thirikari iri na mubango wa kwandandura tauni ino amu ithiete na mbere na gukura na kwa uguo mogaruruku maya mekumebe uthio mweru. Ardhi ya kupanua mji wenu wa Kitale mko na matatizo, tayari nisha kubali ya kwamba ile prison iko hapa town tutahamisha muweze kupata mahali ya kupanua mji wenu wa Kitale. Gavana wa Trans Nzoia George Natembea ogite kuona gicunje kinene kia aikari ya guku ni arimi thina munene kuriyo ni mathomo ma uthuthuria wa urimi, akiuria thirikari gwakira aikari thukuru wa ngathi ya iguru uria ungiteithiriria abari uthuthuria uyu. Hapa bishop ambaye ametawazwa leo tumeambia ni profesa, so ile zawadi rais utatupatia sisi na upatie huyu bishop, hata yule limbebe utampatia privately, lakini utatupatia sisi kama wakazi wa Trans Nzoia, tafadhali rais tupatie university. We want to move forward and meet the challenges of the day. Shortage of food, shortage of water, improving the farmers' capacity and ability to produce food and many other things. Igongona ria gukunurwo kwa uri urari batiri na riu atwikite muthikabu wa kanitha Gatoliki diocese ya Kitale Henry Juma Ondonya riyukitio na ukongweri ni etikia amune igongona rirumagirira mitaratara itiganite ya kanitha Gatoliki. Having been chosen by God and his church to be an apostle, to be a pillar of God's church. Bere ya atweto muthikabu batiri uyu atukanagio andu-ini agacoka agatwarwo mbere ya muthikabu uri uramukunura thutha-ini ucio akarumirio na ciuria kenda cia gwitikira gutwika murithi wa etikia. Akugiro iboya ria mwanya akomete na nda na thutha-ini ucio athikabu aria angi makamuigirira moko na niguo gukinyanirio kunuri uyu muthikabu uyu mweru niekiragwo mbete ngobia na muthegi agacoka akaikaririo giti-ini kia uthikabu ugukindira urithi wake. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Masi Wadia wa Murithi.
Munini wa President Rigathi Gachagua wete thugure ya broka cia kahua mashani na iria iri haceke kuona ni makoreto makenyarira arimi na umwe wa mawira mare athukiirwo ni President guthinekania turia neme gutigirira murimi wa iria na mashani hamwe na kahua ni mona umithio wa wira wao. Munini wa President ekwaragia ari mwena wa Othaya county ya Nyeri hede ya mathiko manyina wa muthikafu Daniel Kabono uria niwe chairman wa gwataniro ya atongoria a dini cia kiroho. Mwagi wa Maina niwe ratararia. Munini wa President Rigathi Gachagua ateterithitie wehani wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kuhatura arimi a kahua mashani na iria aria aige maumete gicigo-ini kia Mount Kenya kuma ukombo-ini wa urimi utari na faita. Munini wa President augite thirikari ndikuhe kanya turia nime turia tukugagiria arimi wara na kugunikana mamilioni ma besha riri arimi matigagwo mekonotete ni kwaga umithio wa urimi wao. Wale wanakula pesa ya majani chai kutoka mkulima hapa Chinga, kutoka hapa Gaduthi, kutoka Ragati, mutafute kitu kingine ya kukula. Hamwezi kuwa kazi yenu kila mwaka ni kuumiza wakulima. Gachagua erite turia nime tutu shidano yao eriko na no kahinda kanini tu murimi wa iria kahua na mashani acokerio gitio giake. Gachagua augite giki ni kibarua athukirwo ni President William Ruto na gutire hindi aricoka na thutha thengia wa mahahura ma guthukirio ritwa ni turia nime tutu. Mogaruruku mambiriirie ruhonge-ini rwa KTDA gutigirira arimi ni mamukira bonathi iratwarana na thithino yao. Hapa wanatununulia kahawa shilingi 80. Pale ng'ambo wanauza shilingi 3,000. Hii pesa ingine katikati iko mlolongo mkubwa ya watu hapa katikati. Sasa rais ameniambia hii watu yote mlolongo mkubwa kati ya mkulima ya kahawa na mwenye kunywa kahawa, ondoa hiyo watu yote waondoke, mkulima akae direct na yule. Unataka ni waondoe hapa ni wachane na hawa? Oho munini wa President ni athaithite ya Kenya kugia na wetereri riri thirikari iracaria besha cia kururumura waki wa farafara iria cia kwamire itarikite. Ndani ya miezi 2-3 tutakuwa tumepata pesa kiasi fulani, tuongee na hawa, tuwapatie warudi kwa barabara, hizo barabara ziendelee, vijana wapate kazi, wale suppliers ya diesel wapate kazi, wale wa kuuza simiti wapate, na ndio pia ifufue uchumi wetu. Munini wa President agithoma ndumiriri ya President ya mashaka ya kuri family ya mwendwa ni irimire wa Geshika Fono uria ni nyina wa muthikavu Daniel Kafono oreti ya Kenya kuririkana aciari na andu akuru na gucoka na mucie gutaha irathimo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwagi wa Maina. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni amwe atongoria aria matanyitwo igongona-ini ria mahoya ma hamwe riria rikahanika kiharo-ini gia kirogo ya county ya Kirinyaga rucio kiumia. Icera-ini riri atongoria na aikari ya county ya Kirinyaga mena matanya maingi kuria aingi mataririe matanya mao megi tafarira cia uthii wa nambere iria marenda thirikari ikinyanirie. Boni wa Thukuno ina riboti ino. Hema ino ikirikiria kwambwo kiharo-ini gia kirogo ya county-ini ya Kirinyaga Jumamothi ni kionereria ati ni gukorwo na ageni ya bata na rita riri tiungiri ni mutongoria wa bururi William Ruto uria ugakorwo akinyitanira na etikia mahoya-ini ma hamwe rucio rwa kiumia. Thabari ya President William Ruto thiini wa Kirinyaga ni thabari ya bata muno kumwikari wa Kirinyaga, ona maboya aria tukahoya ni mena bata muno ni kumwikari wa Kirinyaga ni undu wa makiria wa nginya tabarira iria President aturirie ni agatwikira ni iria twandikite maratathi-ini iria twari na economic forum itongoretio ni kurikia kwa projects iria itathirite iria ciari ciambiriirio muno cia mabarabara. Na icera riri riria rigakorwo riri akere kuma President Ruto aiyukia wathani ni ritigite atongoria na aikari ya county ino na matanya maingi na kuria maratariria mwihoko wao thabari-ini ino county-ini ino ya Kirinyaga. No kwina my bulk water supply mamwe na Kirugwe na ni atu promise ne gutwethera milioni 80 cia kureta mai mwena wa Kabare mwena wa Karumande mwena wa Njukeni na nginya Baragwe maikurukite gumathi maumiriro kura Samson kyogu project ni expect President na ukakumiareria no 20 ange kwatha akwire andu makirwo yatha abote kuga stadium ino ni ekumihe facelift
ametue stadium yake mataifa kana state of the art. Songoria thuri kuma kaunti-inĩ na makiuga atĩ ũndũ ũrĩa wa bata menaguo nĩ kuona atĩ tabarĩra cia thirikari iria cianjĩtie na hau kabere nĩ igũkorwo igĩtwarithio na mbere. Tũmũririkanie mabarabara marĩa mambĩrĩirio hĩndĩ ya ĩngĩ. Tũmũririkanie project iria ciambĩrĩirio nĩ national government iria ciakoretwo igĩkwama na kono tũĩ nĩo barabara ciothe nĩo tũkoretwo tũgĩka atĩ nĩgetha andũ a Kirinyaga central assurance atĩ ũrĩa tũramera project icio ciambĩrĩirio contractor nĩmegũkorwo makĩetherwo mbeca nĩgetha makorwo magĩcokoroka. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ, mũmbunge Njeri Maina, seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango makiuga atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrabatara tabarĩra nyingĩ ta cia barabara na ndemu. Nginya tukoretwo na project iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩngĩ ĩrarĩho, tũkũ expect thirikari ĩno complete project icio cia barabara na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-expect nginya ũhoro wa relief food iria iraheanwo na nĩ ũndũ tũkoretwo na drought na famine. Turamenya relief food sustainable, kwa nĩ ngo expect thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza ikorwo ki address maũndũ macio ketha tukorwo na food security gũkũ Kirinyaga. Oho atongoria makiuga atĩ President Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ makahutĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi, kuona atĩ kaunti ĩno nĩ ĩrĩmaga na njĩra nene makĩria. Nĩ tũra expect nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria ũboro wa reforms iria thiĩ na mbere nĩ ũndũ wa macani, kabua na mũcere, tondu ucio guothe una bata. Koguo kuna maundu angiongerera agũkorwo akiaria ũboro wamo, na nikio nduga no tũkũ visit ũrĩa twarĩkanĩire mbere economic forum, maundu ũrĩa tũra expect president akorwo agĩka na ngwĩciria onake no ĩtondu akĩni ibuku rĩu. Aikari nao magĩtanya maingĩ kuma gwĩ President Ruto ũrĩa ũkoretwo agĩtabania mahoya ma hamwe kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Maboya maya namba ĩmwe gũtĩ bũrũri wa kagote na maboya na kwenda Ngai. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa twagiye kũgerera. Toni yonie nginya njiarwa ciroka ati no Ngai angĩbota gũkinya baria ũkinyĩte. Na ndĩtũrakena nĩ maũndũ marĩa maratwĩrĩra magũtwĩkĩra ngoro hinya, gũtũkĩrĩria macani na iria na maũndũ marĩa mangĩ megũtũma mũikari wa gũkũ agĩe na gũkenerera ũrĩmi wa moko make. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Igurikia atongoria kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ magĩte na gĩikaro na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, gĩikaro kĩrĩa kĩrongoreirie ũkũria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhe arutwo basarĩ mwena wa Kĩno Mũrang'a, mũnini wa mũhiũria wa mũcarica warĩ anini bunge-inĩ Sabina Chege augĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ marĩire maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kahũa, kuona kũrĩ na mawatho ma kahũa magathĩkĩtwo na njĩra ya ngungo no mende mateanĩrio. Sabina augĩte Gachagua nĩ ameriire gũkorwo na mũthutũkanio wa atongoria kũringana na kĩama gĩake na thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mothe ma bũrũri. Tũgũthiĩte twĩ ambunge a Kĩrĩma arĩa me thĩinĩ wa Jubilee Party, na wa mbere nĩ atĩ tũkoretwo tũkĩtĩa atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa nguga wĩ thĩinĩ wa political kana thĩinĩ wa siasa ũrĩa mũkũrũ kũrĩ ithuĩ, na gũtirĩ mũndũ tahoya kĩrĩra. Kwa mũthenya wa mũthĩ tũgũthiĩte kũrĩanĩra ranji hamwe na kũhoya kĩrĩra, tondũ na kũrĩa tumĩte andũ aitũ marĩ na mabataro, na ũndũ ũmwe tũkwenda gũthiĩ kwaria mũno nĩ kũrora tũronete kwĩna mogarũrũku maingĩ mũno marekwo thĩinĩ wa parastatals thĩinĩ wa thirikari, na tũraigua ngoro citũ ikĩina marĩa tũrona tarĩ andũ aitũ maratangĩtwo. Kwa tũkwenda tũtwaranĩrie nake tũkĩmũria andũ aitũ rĩ me safe marĩ o sawa, na twĩra nĩ arũgamĩrĩire wega mũno, nĩ arorete andũ aitũ, na twĩra thirikari yao ndĩrĩ na bata wa gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩingata mũndũ kana makihinyĩrĩria mũndũ atĩ tondũ nĩ arĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ, na tũhe assurance atĩ andũ aitũ maũndũ mao nĩ mekũrorwo. Nĩ kũrĩ na haro nene ya Nairobi, ahũri a biacara aitũ a Nairobi, na kũrĩ na maũndũ maingĩ mohoro wa kahũa, ũrĩmi wa macani. Nĩ tũkwenda tondũ ũhoro wa kahũa nĩ ũratwarirwo thĩinĩ wa ofici yake, tũmenye na andũ aitũ megũteithĩka atĩa. Hena regulations iratwĩkire nullified cia kahũa, no aba no gũthaka marathaka na hakiri cia arĩmi. Koguo nĩ tũkwenda gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũcio wa nullification cia mawatho marĩa maingĩrĩtio na gũkumia mawatho ma kahũa nĩ mekweherio, nĩguo ona cio cooperatives citũ cikahota gũkorwo no trade kahũa, tondũ nĩ mathiĩte makaheo nginya.
President William Ruto ni amurite Mungai aure ni mutongoria wa kanjo ya athuri agikuno ria ni kazini ya President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ta muikarĩrĩgĩte wa bodi ya kanjo ya ceceni ya unduire guku bururi-ini. Kung'u uria ni umwe wa andu aria manyitire itemi inene hari gwikira Ruto kambeini ni umwe hari andu atandatu aria President Ruto amurite kurugamirira kabuni itiganite cia thirikari. Hana Waitherero nake amuritwo gutuika muikarĩrĩgĩte wa bodi ya kabuni ya uigithia wa insurance guku bururi-ini. Irene Amuthomi Matheka amuritwo ta muikarĩrĩgĩte wa bodi ya kigina kia biashara. Patrick Gishohi nake amuritwo ta murugamiriri wa ruhonge rwa ukuria wa Tana Athi River. Stephen Kiptoem Mairori amuritwo ta muikarĩrĩgĩte wa bodi ya Nakada. Nao Rollins Kibet, Paul Ndore na Hadrin Lusui nao mamuritwo ta meba bodi ya kigina gia biashara nini. Na twabe tuhumukero hanini tugicokereria tugukumenyithia mangĩ maingĩ. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu nĩ kimuthe atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa ndarĩ kĩici kĩũrĩa ndĩreka na mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkarore kũnĩ gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ we ũronetio ku nĩ mbana kai kũrĩa tũrendia 550 kakwĩna kũngĩ ĩni haha makuta ma phase 2 na kuona kũtũrendia 350 na deposit no igana rĩmwe ici gĩũkaheo mweke ũkareha kahora niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na uki. Coconut milk ni yagiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Maridadi Motors riu ni turakuhotithia kuimport gari nene muthemba wa SUV. Wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya. Na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors tuena experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa uguri na wendia wa gari na nĩ turehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o torĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete nĩ kamũheani Ngai akũrathime.
orege tugacokerera tugithina mbere aruto ngiri imwe kuma family iria itehotete na aria marekire wega kigeranio-ini gia KCPE kia mwaka muhituku ni magunikite na uteithio wa bithi kuma kuri mubango wa fegi wa Equity wa the Wings to Fly na gukinyiria riu mubango uyu wa Wings ugunite aruto ngiri 48 kuma mwaka wa 2008 riria wambiriirio. Turari na application 50 na ithatu na scholarship iria twaheana no 1,000 kwa kwina ciana 52 itanahota kuona kamweke no twina munyaka ati program ya Wings to Fly thirikari ni yaciririe kumi-expand na mwaka uyu twina scholarship 12,000 cia elimu scholarship iria tura administer kana iria nacio turaheana wiki ino iroka kuku ciana iria ciothe itanagia na kamweke ga kuona scholarship ya Wings to Fly ni ngumoria ndenyihitie muno mayuria application cia elimu scholarship no maritu maheaga form ciere kuyuria na niguo wiki ino twike interview icio hari ciana icio iratigarite na twina mwihoko ciana ingi 12,000 nacio ni ikuheo scholarship wiki ino iukite na niguo tuhingie scholarship 13,000 mwaka uyu. I think this is also one of the ways to foster the partnership between Kenya and Germany. Germany will change its immigration laws in the next month in order to make it more easier for skilled, qualified people to enter also the job market in Germany. We need good people, we need skilled people, we need good students, but also skilled workers in the health sector and the service sector. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Top K-Alliance Kenya turakumenyithia title cia Joska Phase 5 nenyumu. Title ici tugashera mwitu wa 80 uyu turi. Oho, tunamugunda juja wa 595,000 na Joska turedia 395,000. Booking ni 100,000 ugetekerio gwaka papo hapo. Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa wigithia. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 401C. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
o dagika 10 tu kuma Kangundo Road. Airwave Properties Limited twina broti ya 50 by 100 ne hakuhe na Eastern Bypass kundu gukurete na gugakwo. Faces ne kuringana na haria broti ire na thogora ne kuma 450 na 500. Kwina mai borehole security ne gashirithie riu hatire kiremithia gia kwigira na gwaku. Okayuni City Mall Thika Road first floor kana utuhurire kugerera thimu ino ire screen ne yaku. Airwave Properties Limited mugoda ni title. Take them back to school with ease. As schools reopen, we will continue to partner with you to keep their dreams alive. Pay school fees for free at any Equity branch or agent. Buy a banker's check at 100 shillings. Access school fees loans by dialing *247# on any network via Equity mobile app or Equitel. Pay for shopping by dialing *247# via Equity mobile app, Equitel, Equity card, Equity Visa, MasterCard or Amex cards. Take them back to school with ease. Equity, your back to school partner. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. na gagocokere gatho muno makire ne gwetikira gutihokera mathaa maku mathaini macio ma hwaini na nitugucemania ona cihanda thaa ithatu gudira kuhewa ikara mitambo-ini ngetha tukumenyithie mangi maingi maria megukoro meyumiritie a bururi-ini. Mutauri tuna njira ya Shikono wa Ngari wa Macharia njira Ken wa Kuraya. Ndohiro ni ndo wa Johi, Seifa go Changa. Na jela si mahali pa kusema ati nitafanya nikuje. Jela ndio imejengewa watu, sijakataa. Lakini jela si mahali pa kutamani kama mtu kama mimi ni